Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Taita Taveta kũrĩa gũthiĩte mathiko-inĩ ma MCA Ronald Sagurani, mũnini wa President William Ruto nĩ acokeirie mũnene wake President Uhuru Kenyatta na kũmwĩra ndarĩ na rĩciria rĩa kũhera thirikari-inĩ. Macokio ma Ruto mokĩte thutha wa President Kenyatta kũria mũnini wake atige gũtukania mũingĩ na njĩra ya kũmenereria thirikari na arĩ thĩinĩ wa thirikari oro ĩyo. You've got to decide, because you must be principled in that endeavor. Yeah? That's what happens in a democracy, so that you don't confuse people. You know, on the one hand, you want to sing the praises of a government, that you are saying that yes, this is we have done, and you want to ride on them. But yet on the other side of your mouth, you're talking another language. Kwa wale ambao wanaona nimewakosea, naomba msamaha. Lakini nimeamua ya kwamba sina nafasi ya kurudi nyuma na sina starehe ya kusarenda. Kenya hii mpaka tuibadilishe. Mwenye hana kazi mpaka apate kazi kwanza kabla hatujaongeza vyeo ya viongozi. Miatoka gatagati ka President Uhuru Kenyatta na munini wake yajiririe kuoneka wega mwaka wa 2018 thutha wa ngeithi cia President Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga. No ica ikuhe miatuka ino nenehete makiria riri aririo ria mbere President Uhuru Kenyatta araumukania na kwira munini wake ehere thirikari-ini angikorwo ndarakenio nio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmĩte mwatũka gatagati kao warame makiria nĩ mendekithia ma kũgarũra gatiba kũhĩtũkĩra BBI marĩa meriga gũteanĩrio nĩ igoti rĩa gũcokia macira riko. If there was a much more dangerous constitutional change, it is the BBI, because it was going to roll back all the gains we had. We fought for almost 30 years against an imperial presidency. The BBI was going to install the imperial presidency in a very unprecedented way. I must make it clear, I do not agree with their ruling. When they sit and they say that the IEBC is illegally constituted, the same IEBC that swore in the same court and the same judges. When they say IEBC was not properly constituted, the same IEBC that has conducted 27 by-elections, and we have not heard anybody say that there is a problem with those elections. I have a lot of problems with it. But equally at the same time, like I'm saying, it is not my baby alone. This is the people's baby. Dagitari Ruto na arĩa mamunyitaga mbaru makoretwo magĩkũngũĩra ikinya rĩa BBI gũteanĩrio nĩ igoti rĩrĩ arĩa maramenyitaga mbaru maugĩte ũcio tiguo mũthia wayo. Munini wa President akoretwo agĩthiũrũrũka icigo itiganĩte bũrũri-inĩ na kũgĩa na mĩcemanio ofici-inĩ yake mwena wa Karen akĩhunjia rĩendekithia rĩake rĩa kwarahũra onjoria anini. Hiyo tu ndio mimi nauliza, na tuelewane na tuvumiliane. Kenya ni yetu sisi wote. Hakuna haja ya fujo, hakuna haja ya vuruko, hakuna haja ya makasiriko. Sisi wote ni wa Kenya. Me of the views, if we can agree as members of parliament, we take this member, because he doesn't want to go, we tell him kwaheri, and we pass a motion of no confidence in parliament and tell him kwaheri, go to your party, come be the president of 2022, which I know there will be nobody called a president of fifth president in the name of William Ruto in this country. Nĩ kuma na gĩcanjama mathiko macio makĩanjĩrĩria thutha wa maabitha a borithi kũharagania arĩa megũthiĩte mathiko-inĩ macio makĩrĩkana nĩ magararĩte mawatho ma COVID-19 ona gũtuĩka nĩ gũcokire kwahorera na mathiĩ na mbere.